God bless you. Negwenda kumunyita oganira jwe tutiko na maundu maingi muno tondu na gwa mutungatiri ni muno gu bishop witu ni muno gu no ginya turi muhe mathaa make na nimukioya tathaga mathaa America na matatu si ndio simunagoja. So let me go very quickly with the program. The first one gwenda ko acknowledge, I have acknowledged all the ministers and I have seen the other minister from PCA there. My friend, God bless you. Thank you for coming. Na joke nyume hau. I welcome our sponsors. Aria makoretwo to sponsor the wa kigosho gike. We have few. Aria makoretwo mena idu. I know most of you are our partners and you partnerate na idu na one way or the other you are there. But we have the main sponsors who have been here for us. Na negwenda kumahia mundu ndagika igire tu o igio rietagwo na kuria no riekaga nigetha tume hau tucokererie na tuthie na mbere na githomo nigetha tunengere muthikafu ihinda riria riake riagirire na tukirikia maundu mau mothe Catholic choir mumenye mwe ready for a song. Can I have all the sponsors? We have Kajema. Kajema is one of our sponsors. We have Winwanyoike, please come. Winwanyoike with the Mukuru, they have really supported us. We have Idigo Pub. Where's Mr. Kangede? Please come as a sponsor. I know you are a leader, but I just come here as a sponsor. No, including you guys. I know you are there. Mr. Muhoro, where's Mr. Muhoro? Just stand up and wave the. That is one of our sponsors. He's been there with me. All the paperwork I need. May the Lord bless you. God, he's on the way coming. Na kenya koleto ageto sponsor na every leaflet na flyers to koleto to Kiruta. So because there are only three who have made it to come by now, go mahio dageka igere onawega korio korago. Uri kwenda uka kunywa coro ithe ndoruga go coro. Tondu hata kuya mambirige kwa no amarori ya kundu kungi. Ni kuri agwo matumbo ona ine thiaga. Good evening, church. Otogu omoigwa jetagwo Kang'ethe wa handu hetagwo Indigo na the one of the leaders RJCM Coventry na mmekaribishwa sana. Asante. Yeah, good evening everyone. Nani jetagwo Kajema andugo kumaju Joyce no jetagwo Kajema witu ni Rwaka na wiro ria dutagira Kenya ni ngoragwo na Kajema Animal Feeds. Mundu kwenda irio cia wholesale, mundu kwenda irio cia retail, ucio niguo wiro ria dutaga kuma cia nyau cia ngui cia ciothe. Na apart from that nenyendagia mai ma refill, mundu wina mitungi, mundu ngeda packed water no dutaga wiro ucio. Na no nyendagia nguku na nenyendagia matumbi fertilized maya mage na nguku cia broiler na kinya icinge cia kurekia. That is Kajema. Thank you so much. Wow. Mundu angariarie uri na biashara nyingi uguo ukuga atia wina kama mwathani agoco. Ni njitagwo Ini Wanyoike ni muthuri wakwa na ningenete hwaini wa umuthi ni gukorwo nyitanire na mam thiini wa githomo giki ni tuthiete thabari nake na no tuguthie na twakwena ni gukorwo nawe Bishop Ben hamwe na Reverend Joy o hamwe na atungatiri aguku UK Apostle Kimani ni tukenete muno hamwe na mutumia waku. Ni njitagwo Winnie James na muthenya wa umuthi ndugamirire kambuni etagwo Mukuru ni kambuni ya gutuma mbeca kana ni app ya guguteithia gutuma mbeca thiini wa ikiro cia Africa. No utume mbeca Kenya, no utume Nigeria, no utume nginya China. Na ni ndirona muthenya wa umuthi twina huria biashara guku koguo ni njui ni mureka biashara Kenya toria Kajema aiga koguo angikorwo ni urenda kuruta mbeca Kenya no ucirehe guku, ungikorwo ni urenda gutwara mbeca Kenya no ucitware, ungikorwo ni uhuraga biashara hihi thiini wa ibururi ta China no ukorwo ukiriha
na mukuru igakorwo app iria utumaga mbeca utagubatara kuria mundu mbeca ni ikinyire ni tondu ikoragwo ASAP. Muthenya wa umuthi turacenjia na ciringi 173.38 ni ithuĩ twĩ igũrũ mũno gatagati ka app iria iratuma mbeca thĩinĩ wa ikĩro cia Africa. Ndi haria thutha wona kanyamu gaka gascan ni tondu andu a mbere 10 aria megukorwo maki sign up muthenya wa umuthi ni tondu wa kunyitanira na kigoco muthenya wa umuthi ni magukorwo makigia £30 ere reward. Koguo ugukorwo gituma mbeca utarutite muhuko na ndi haria thutha. Thank you so much. God bless you. Jiguaga mutumia ucio akiaria ngoiga kaiki mundu giki gitari kiega ni kiagwiriire put that together for Wanyoike. Ai horira Wanyoike rohi aiya kuhariririo mutumia maundu mothe nginya mwario ni magutie ndwari mwega. Amen. Nigetha huthirie our patron wira akinya haha they recognize andu na matura. Can I have all those people who have come from London? Mundu wothe umete London rugamai. Please. Put your hand together for them. Cameraman joera andu acio othe moimete London. Nigetha andu akwa wa London mamona makamenya nginya London ni gukagwo. Thank you so much for coming. May the Lord bless you. We have anybody from Kenya apart from our bishop? I can see you. Anybody from Kenya? God bless you. Thank you very much. May the Lord bless you for coming. People from Birmingham. You got people from Birmingham. God bless you. You got people from Northampton. People from Northampton. And in that note, odie otwerere mundu gwitwo Karibu ne onakanio moito to sponsaga na nitukenete muno and he's looking forward to tware bishop kuo kwoguo kemenyero kwaria na patron hau. Karibu ni wajuke akora Northampton. People from Oxford. Anybody from Oxford? You stand up if you are from Oxford. We want the camera to see you. God bless you. God bless you. Where else? Nekokogedatiga. Anybody from Derby? Not Leeds. Wow. God bless you. God bless you. Sheffield. Camera. God bless you. I know you start up later. Anybody from Yorkshire, apart from Bishop and Mrs.? Anybody else who have accompanied? I know you had a busy week. God bless you. Kent. Anybody from Kent? Come on, stand up on your feet. We want the camera to see you all the way from Kent. God bless you. Anybody, anywhere else? When you wait, what anyway? Lagibe. Huh? Anybody from Lagibe? Rogama yadwa Lagibe mweke ogwo na gweda mweke murogamire Coventry. Where? You guys from where? Telford. Anybody from Telford? May the Lord bless you. In that note, can I have all the people from Coventry standing up? Anybody from Coventry? Well done, well done, well done. God bless you. Well done. Bishop, this is how much Coventry love Kegosho and JCM as a whole. And all the others, they are our partners and they partners with us. May the Lord bless you so much. Never agamuno, nyene dare kiawera, todo werosho ge watigara. Ne wa modo gweto MC Smart. Na mumenje ne hedi arahikanirie daga turehere matuhoho maige muno ma honeymoon. Negatha okay athie na mbere na program we wege. MC Smart. The only thing I allow you to do MC Smart, ne ko introduce motumia waku. Oka, osoke odi na mbere na program. Come here. Yeah. Na ni gutwetera Father Eki ne. Then introduce your girl. Appreciate our mom one more time. Thank you very much. Thank you very much. I want all of you to feel
appreciated, for coming. Our bishop kumakure mwena wa Yorkshire. Kwa nyune kwa irema bishop. Utukuni leke gwire tondu gutwarithagia ngari my wife akomete. Hena handu he gukinyite. Kamundu karia karagia ngari-ini gakira ki. Gati kwaragia. Nginya ndokiria my wife ndamwira kana ni gakomire. Ni kuraya na ni muratu Reke demuhe mundu. And I would like to appreciate my wife. Her name is Lisa McKenna. Demuonanie. Bebes. Yes. Orea bebes rohe orea. Orea. Yes. Ni wakwa wagoro na ni wakwa dewika ki wako hakuwaza kukutisha dewika kabisa na Ngai amurathime. Na ndirona our patron haria Chris ni gutamburite muno. Horera Chris rohe ni aruta wira mwega. Kefiro ni unaruta wira mwega muno. Ni ndakena ni tondu wa gukuona. Thank you very much. Ihinda-ini riri na ario aithe witu munjitikirie tondu ni mukire kigosho munjitikirie tuine hamwe na githe tiguo no cio wi hau hakuhi nawe muriganitie tondu andu a Catholic manjira eterera hanini tondu ni amutaratara no yaka titaithu akorino taru na Catholic ura mauga amen no tuga kede different riu ithu taru akorino tukiwa amen ile tuga amen eno kaguthuka na amen na njira iho no a Catholic ni ahoreri weigua amen na nikio matura tweterere hanini na megutwe presentation na tondu wanyu-ike James muini witu wa kuma kuria 254 Kenya na inaga thĩ yothe guku niwe ngwenda atuacire in na kigosho twambiririe no horo ucio ni gukorwo wi mwega rugama na maguru maku na wiri ucio ngi ni ihinda ria kuina no murenda gatuke delegate muno ndagatuike delegate muno okorwo ni mucibire garegeria hanini na mureke roho wa mwathani atutongorie no horo ucio ni gukorwo wagereire yes Degwa and your clue kindly tutungatei no horo ucio ni gukorwo wi mwega yeah guku nikuo ndamwiriire maundu maria matari monwo maundu mega Wagisoka na ihenya muno. All right. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. My bishop. Karibu sana tena. Nĩngenaga nĩwe muno tondu nĩndĩkĩũĩ gathabarĩ karĩa ũthiĩte. Good to see you and Pastor Joy, Reverend Joy, and of course our leads JCM ministers. Murathimwo muno Bishop Kimani and your wife. God bless you so much. Ni muri akenu. Fio. Amen. Gwenda kuina rwimbo rwitagwo mukindu tondu ndero ni MC nyine mboro hau uguo koguo ndĩreciria nĩ tũkũhamba ta mũkĩndũ tũhambe ta mũkĩndũ rũthiaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai uga mũndũ wĩna favor ya Ngai uga mũndũ wekirwo tikire Ngai tiga kũng'ang'ana nake tondu ahambaga kũhamba ta mũkĩndũ na gũkũ twĩna mũndũ ũmwe a very good example uria Ngai aramwĩkire nĩ Bishop Ben uria Ngai amwĩkĩte nĩ kũmũhambia nginya ona andũ angĩ maroraga makarigwo ũyũ no ũrĩa tondu aria makĩoiga story gake nĩ aumĩte handũ haraya mũno so ũguo nĩguo Ngai areka. May God point you for favor twambate ta mũkĩndũ ti rwĩmbo rũritũ amwe no kũmũtirũĩ ta rũrore hau ũguo rũrũngĩ haya patia volume sikia mundu mũrathime nĩ Ngai mundu wĩna favor ya Ngai mundu ekirwo tiki nĩ Ngai weka tiki tiga kũng'ang'ana nake mundu mũrathime nĩ Ngai mundu wĩna favor ya Ngai
agekatio ahambata mukindu wambarania nengai ahambaro kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai mundu saguritwo ni Ngai ucio no ta Daudi agiragwo githaka-ini agaitĩrĩrio maguta mothamaki agekatio ahambagwo kuhambata mukindu wambaranio ni Ngai aya ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai nĩrari ũhoro waku we ahambagwo kuhambata mukindu wambaranio ni Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai tamoko guo nĩguo Ngai ekaga nĩoyaga mũndũ tu agakũruta handũ agagũkinyũkithia ũkabata na favor ya Ngai Ngai agwĩkĩre ũguo mũndũ ũcienderwo nĩ Ngai ahana ta Jakubu Labani ndagiragia thereme athegeagio nĩ Ngai agekatio ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini hambo ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai mundu saguritwo nĩ Ngai ahana Esiteri asagũragwo gatagati ka andũ aingĩ nĩ kuorotwo nĩ Ngai Ngai arokworota ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai Ngai arokworota ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai nomenya kwĩ andũ maroraga harĩa ũrĩ thaa icio na makũira mũno na kũrĩ andũ makũira no Ngai ndaroraga ũguo Ngai no agwĩkĩre kĩũndũ ũmũthĩ andũ marigwo nĩwe rũciũ Ngai mũndũ aririkano nĩ Ngai no ta Moridekai Hamani abanga ũru ũgatharario nĩ kũhithwo nĩ Ngai Ngai arokũhitha ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai ahambagwo kuhambata mukindu wambarario nĩ Ngai ahambagwo kuhambata mukindu mufango-ini wa Ngai kegũrathime onanie Mwathani arokũrathimaga ingĩakũmenyerere arokũiguĩra tha ningĩ agũtuge wĩtagwo mũrathime rĩu rora ũcio ũngĩ ũmwĩre ũhambagio kũhambata mũkĩndũ wambarario nĩ Ngai rĩu mũhunjĩrie rĩu onakona raigua ndũmwĩre Ngai my bishop rĩu yohambe rĩu ũgũthiĩ kũrĩ we ũhambagio kũhambata mũkĩndũ kwambarario nĩ Ngai my bishop my friend Ngai arogwĩka ũguo ũtungata waku wambatĩ rĩu ũthiĩ tu nĩwe ndĩranĩria rĩu ũhambagio kũhambata mũkĩndũ kwambarario nĩ Ngai ũhambagio kũhambata DJ Ngai arokwambatia Ngai agũtware hau hangĩ na favor yake na akonerwo etĩkia uga ameni
It is not for everyone. It's if you believe it, say amen. Aya, de morathime. Rĩu twaga kũina nĩ gũgũthũka. We ndwarĩ mwega we tigana. Tupatie volume nzuri. Fanya mkono hivi. Fanya mkono hivi na utupatie volume nzuri. Ukahora tu. Haya. Arange makina denani inagade muradime arange magigutetia gai ira dimoshaku eranera wedi uigagi dugaga no kerisoko seranero takune siama doheni de furahe haya yoda dimete amodoni omwe Deoda dimete, demora dime, ay, deoda dimete, gai, mueani, deoda dimete, demora dime. Oh, darora hare dare dare, kera itare na kera de. Ore adatari nore areudare niwe ojigwere ireza onginyo kidete kinyagwa ikinya okaubariri waku kandirera eridi kiawega kiaga kwage ruko roda dimete gai moyari roda dimete devora dimete Neo dadimete, neo ginyo kidetia, neo jekete wega. Tara iradhimo kimwe gwa kimwe. Wona kiria Ngai akuhete, tiga korora kiria kumete. Ronege nagawe, kiugaga ni gwathukire. Ataya irathimo kimwe gwa kimwe tarora wone nĩ Ngai ũkinyo kithĩte ikinya gwa ikinya akoubariri wake agũtirĩra gĩthithi kĩa wega kĩeha gĩaku gĩgathira nĩakũrathimĩte rĩu wĩra ũcio ũngĩ nĩakũrathimĩte nĩwe mũrathime hoyoye nĩakũrathimĩte moheani nĩakũrathimĩte MC ũgatũire nawe ngerekereria harĩ andũ ana marĩ na mangũ meranire nĩ tũkĩre tũine rĩu nawe rĩu nĩ tũine nawe andũ aya mekirete harĩ andũ ana marĩ na mangũ meranire nĩ tũkĩre tondũ twaikara nĩ tũgũkua ona twathiĩ no tũtigĩthiĩ oya ikinya Ngai agĩkĩra hinya o makinya thũika guoyo hai nĩ kaba ikinya rĩa gũthiĩ na mbere tiga gũikara oro hau nĩakũrathimĩte Ngai mũheani nĩakũrathimĩte we mũrathime hayaya nĩakũra ibibilibise nĩakũrathimĩte thatarĩ unĩirongithia ciana nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai jena ithua rĩu nĩiretwara Ngai nĩ Ngai Muhonia witũ nĩarahonania nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ rĩu nĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai ahonetie nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ thayũ akarehe nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai
niahonetie bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai irema ciothe Ngai nĩahonetie nĩ tondũ nĩarathamaka no karu wake nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ciĩranĩro ciake nĩ cia ma Ngai nĩ Ngai nĩakũrathimĩte twainago nĩakũrathimĩte rĩu nĩ niĩ ruko we nĩakũrathimĩte ũcio ũngĩ mũheani nĩakũrathimĩte we mũrathi ithuothe nĩatũra chukua mkono wako akorwo we mũrathimĩka ũguo ithuothe nĩatũrathimĩte mũheani nĩatũrathimĩte ũrĩa arathime. God bless you, God bless you, God bless you. Wapi makofi ya Wanyoike? Muhurira iruhe wega. Deno na ihenya atuhe rwimbo rwake muini witũ wa kuma kuria Kenya na ithe tiguo nigetha tuigue nake uria guturathira na ithe ndona ni urathimetwo ni mukwaria nani ithe urathimetwo thank you hurira Ndegwa ruhi etagwo Ndegwa Bwana asifiwe. Bishop Bwana asifiwe. Mko sawa? Ndemufundithia rwimbo nigetha tuine horera oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai kaina irĩngĩ oro haha noho tũkarũgama twanĩrĩre hebu nishikia ki kuga ndũrĩ kĩndũ mũthĩ hũra mahĩ tikuga atĩ ndũkagĩa ningĩ Gĩkũyũ nĩoigire gũtirĩ mũnini mũkĩa thĩna ũyũ mũkono mũthĩ no akahinda kanini ihinda rĩa Ngai rĩkinye eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩa oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ
mukwendi Ngai niwe riu halo we wagite mukwendi haro nginya ugakiria miaka Ngai ego oro haha turi ihinda tarĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima oro haha tũrĩ ihinda tarĩrĩ no tũkarũgama no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima rĩngĩ rĩmwe oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Asante. Thank you. Mohore iruhi rwega wega. Maundu maria matari monwo matari maiguo nimo twerirwo ni githe tiguo eni maundu maria twerirwo ni ngwenda na ihenya tondu tutigitie hanini gwita my patron we haria no ngaho ambe atuhe rwimbo rumwe no horo cino korwo mwega yes muhurira iruhi ndero nyine rwakwa mwathani agocwo ni njitagwo ngahwa keyboard ni nyendete Kristo ndia kumuruta rwimbo rwakwa ruga ni gukwagira utigicokere ni gukwagira ni gukurekania hau urona hanyitanite ni hekurekania thiini wa ritwa ria Jesu amen ukundeithia na ruhi rwakwa guo ni gukwagira Hey volume nego kwagera ino ni ndomereri ndakorera we ukwete ngoro mwihoko kainama kwere igoro ria mothe kwi Ngai uri hinya ucio mucenjia wa maundu nigukwagira nigukurekania haurana hanyitanite tuge nihekurekania we hinya arahoka haurana hanyitanite tuge nigukwagira nigukurekania haurana hanyitanite
wa Ibrahimu gutura miaka miingi hatari mwana Ngai wa idareke akimuririkana agitweka nyina warorere gukira tuga nego kwagera nego kurekania tawona hanyita ene kwagera we hinya arahoka kuworona konyitanete nego kurekania nego kwagera nego kurekania haworona hanyitanete nehe kurekania we hinya we arahoka arahoka haworona hanyitanete nego kurekania thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Nitwathie wega. Yeah. Thank you. Jitikiri daike mwe twite our patron nigetha eke introduction na horo cino gukora mwega. Jitikiri inahe cianyu twite Mr. Chris Kibiru. Muhurira iruhe wega ta dignitaries wega oguo. Yes, thank you. Thank you, MC. Asante sana. Praise God. God is good. Kaimwanoga, niko ina. God is good. And all the time. Ogo ni wanyo ndukeje kiri oguo. Umuthi nitukenete muno tondu ina bishop witu kuma Kenya. Ndiucio ti Ngai. Mutirano na guku about 6 have not been around. I've been in Kenya. Get around to make sure Bishop witu mena Reverend Joy ni magi na visa ya guku na ya Jirimani doka ndiracoka ndiragiuka muthenya ndakinyire the following day na magikinya uguo nani ndire ndirahuruka ndiraruga mahaha titagwo Chris wa Kiviro jikara guku Coventry na nenyendete Jesu kana tiguo Steve guku amen de mukenu nyado gwitikira guka kunyitania na ithwe ndaruga maha kumucokeria ngatho muno makeria on behalf of our Bishop Benson Kamau, Reverend Joy, Bishop Anthony Kimani, Reverend Faith, ni ndaruga maha kumucokeria ngatho on their behalf tondu turi andu akenu ni ukorwo inyuothe mukite kugoca Ngai hamwe na ithwe ni ndi mutumia umwe na ni turi ciana ithatu mutumia ngeethera nacio twanari ngaheo ni Ngai mutumia akwa ndukiruga mehogeithia andu uguo ucio niwe mutumia akwa muhurira ikaruhi etagwo Jean wa Kiviro ni patron wa JCM uguo muigwa mwerwo na twina thabari nene muno tondu our QB akinyire guku iyo thaisi twoka ha tukumbrita kundu gwitagwo Yorkshire kuria turahingurire kanitha uria uratongorio ni our Bishop Kimani mena mutumia wake na tuma na githomo kiega muno kuu tugocete Ngai kuma rucini twarikia kindu thaa kenda uko tukinyite Coventry thaisi yeti kugeria andu Ngai yeti kugeria tugurira ikarohe asanti leu nitugucoka tume haha tuthie kundu gwitagwo Njirimani muthenya wa Saturday tugakorwo kundu gwitagwo Cologne tondu turahingurire kanitha kuu coke tume Cologne twina timu ino urona ikarite haha mbere yothe tuthie kundu gwitagwo Berlin Saturday tugakorwo Berlin kuo tukagoca tuima Berlin Monday tugakorwo Paris tugakorwo France ucio eti Ngai JCM ndathia ambatite ogwo ambatite kwambata good kanitha wa JCM ni ukoragwo na leadership guku UK. Can I kindly ask all the leadership of JCM UK to come in front please? JCM UK leadership ukai haha na ihenya.
Andũ a Coventry nĩ mũĩ Reverend Jane Muita nĩ ambĩrĩirie kĩgoco gũkũ, na kĩgoco kĩu kĩngĩ gĩgakorwo gĩgĩa September mweri 20 o mwaka ũyũ. Ũguo no mweri no tũkũhurũka mweri ũmwe, mweri ũcio ũngĩ tũkorwo na kĩgoco. Na cio ola wea nĩ tũtigĩtwo nĩ memba ũmwe witũ Rosemary Kinyanjui wa Gĩtarĩ, arĩa makoretwo magĩtũteithĩrĩria kũmũsupport na gũcontribute. Twacokia ngatho mũno, mwĩhũrĩre ikarũhe. Ũndũ ũyũ atahotete gũcoka mũhuko, please kindly mũgerie ũrĩa mũngĩhota na ihenya, muone Reverend Jane kana mũrore message mũrore WhatsApp group, mũteithĩrĩrie nĩguo tũhote kũhurũkia mũtumia ũcio, tondũ ararĩ memba ũmwe witũ wa JCM. Rĩu kahinda-inĩ gaka gũcokeria our chair lady, ũyũ nĩwe chair lady witũ, nĩguo introduce team ĩno. Mwathani agocwo. Praise God. Nyambe njuge mũrĩ athaka mũno, hwaĩ-inĩ mwega. Ndĩrona andũ arathime, na ndarora ngona kuma rĩrĩa twarũgamire haha tũkĩambĩrĩria kĩgoco gĩkĩ mũtirĩ mwatũtiganĩria. Ambai mwĩhũrĩre karũhe kega. Nĩ tũtwaranĩte karũgendo na ingĩ anyu haha, na tũkarũgama haha tũkamwĩra ona mũthenya ũngĩ tũgakorwo na kĩgoco na ngamuona o mũgĩũka. So we thank you so much on behalf of JCM as their chair lady. Reke nyambe heanĩra apologies cia my chairman kana JCM chairman Ndauma Leeds. I'm sure my international bishop, you can testify that. Tondũ ndĩmuonire kamera-inĩ na nĩ acoka akĩnjĩra nĩ arĩ nĩ gũka gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, kwoguo hamwe na ithuĩ, na nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Nĩ mwageithĩka nĩ chairman witũ? Haha ndĩna our welfare chair etagwo John aikaraga Ndabe, na nĩ atũtongoragia wega mũno JCM welfare. Mũtikĩmũhũrĩre karũĩ kega. Haha ndĩna Mrs. Kibiro, ũyũ nĩ ororaga macirahi maitũ mothe. Mũhũrĩre ikarũĩ kega. She is doing a great job, and above all, even supporting our patron. Ndĩtiguo githĩ mũtirona mũthuri ũyũ nĩ mũige wega na akarũrwo wega. Karũĩ kangĩ. Thank you so much, Jim. Patron nĩ yugire ndikũmuga rĩngĩ. Ha twĩna mũthuri wĩta Kangethe nĩ njũĩ nĩ yugire when the sponsors were there. Nĩ mũthuri onake atarĩ watũtiganĩria, na kwoguo nĩ tũrĩte indo ciake. As far as the kanitha is there, the chairman of Compassion, nĩ tũkoragwo na athuri arĩa macemanagia na nĩma tũnyitagĩrĩra rĩrĩa rĩothe twakaya, acio nĩo tũtambũrũkagĩria guoko. So asanteni sana on behalf of the other leaders, nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Ha twĩna secretary witũ, a very able secretary wĩtagwo Anita, ndarĩ acererwo ona mũthenya ona ũmwe nĩ gũtũ update, nĩwe tũheaga minutes, nĩwe tũthumbũraga ũtukũ na mũthenya. Anita, thank you so much and may God bless you. Mũhũrĩre ikarũĩ kega. Ũyũ nĩ wanyu wa gwĩthurĩra, githĩ na ti wa gũkũ kwanyu. Karũĩ kangĩ. Ndikwenda kũ-introduce our Reverend gũkũ, tondũ ũyũ nĩ ũkũĩ kayũ gake nĩ karaihu, gũtirĩ mũndũ ũngĩrigwo nĩ wa Reverend, and that is why we are here on behalf of this beautiful lady, our Reverend. Nĩ tũkwendete mũno mũno, and may God continue to bless you. So on behalf of all the other chair leaders, nĩ ngwenda kuga kaũndũ kanini tu ka leadership ya JCM. It is fun wide. Oguo mũrona mũgĩtwo matũra, ũkaigua matũra marĩ Yorkshire, matũra marĩ Birmingham, marĩ London, marĩ Kent. Oguo noguo leadership itũ ĩnyaganĩte. Kwoguo ona tũrĩ haha nini ũguo, we have got leadership everywhere and we are very well represented within the JCM leadership. Kwoguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, it doesn't matter itũra rĩrĩa ũrĩ, ũngĩkorwo ũrĩ JCM full member, nĩ wonaga leadership hau, geria gũtũnyita, and we will always be able to advise who is in that county.
tondu ni tuyaine na ni tutwaranite wega muno. Ni leadership tukoretwo turi under my international Bishop Anthony Kimani and our mom Reverend Faith. Asanteni sana. Rekei tumahurire ruhi wega. Andu acio maheirwo muthegi batunyitirire nigetha tuhote guthie na mbere na kuona na kutwarana na kioneki kia QBE. My Lord Bishop, then my mom Reverend, on behalf of the JCM leadership, nitwashokia ngatho even to find time to be with us here today and tonight, even to be here in the UK. Nitushoketie ngatho nyingi muno. Nitwemwe na maundu maingi muno, and especially rira turona kuria headquarter mawira maria muraruta. To find time for us here, turiakenu muno. May God bless you so much. Nigwendaga kuga kaundu kanini na hii no ukorwo my Reverend ni agukienda kuga before we call our mom here na kinigetha kimugeithie. Gwatuika leaders twambe tuikare thi na thengiu mahorere iruhere wetha magikara thi. Thank you so much. Thank you so much. Lekejoe karatathi ke hada heo wiroge. I think I've got 2 umbrellas. Thank you so much. God bless you. Nituthiete wega kana tutithiete wega? Tuthiete wega nigetha mukahumuka hau nitwatengithio muno ni Mr. Wanyoike. Ngai akurathime. Thank you so much. Nitwahamba muno na ni wega uguo. Idarire gwenda kuga niderwo njuge 1 or 2 things na gwenda kwamba kuga uhoro wa mucemanio twinaguo hi murono gitamba wa ladies meet and greet na ndigutenderia muno tondu ni njui irua riu rina mwene. We are so privileged to have our Reverend Mom uria uguka onake gutu invite officially nigetha tukorwo tukimenya Friday kuria tugakorwo na turi akenu muno Mom Reverend Benson. Igwakorwo ri mweri 24th July na we had a Novotel Hotel. Oguo ugikorwo ni ukwenda kunyitanira na atimia ona thuri, it will be empowering, it will be spiritual, it will be fire. One our Reverend Faith, one our Reverend Jane, one Jean na Anita or any other member official of JCM. And with that, the other thing is, and I'm sure also my Reverend Benson is going to mention, todwari haha nitureciria kuhaririria a ladies conference probably between November and September, na neguka nigetha agicommit tondu ndikwenda kuhenania. Koguo on behalf of the Kegosho people, rugamai to welcome mutimio uyu na ngemi na shangwe na vigeregele. Karibu sana our Reverend Mom Joy.